Ito na mugeni witu thiini wa studio cito ni John Blessed. Karibu sana. Asante. Na muthenya wa umuthi turarireria uhoro wegie thimu kana mihaka ya thimu na wendo. Tukwambiriria nawe. No uhe mundu kana mwendwa waku password ya thimu yaku? Reke tuge atiriri mundu gwitwo Wambui na mwiroreri wa Inoro. Uhoro wegie kihiko ufarthaga gukorwo akito iguru rigie maundu matatu meja. Uhoro wegie gwitikania ni gwititaga trust. Uhoro wegie kuheana iteo na uhoro wegie gukorwo mwena ukinyaniria mwega niyo communication. Na mahinda maria mwakorwo mwena maundu macio memega uhoro wegie nginya kuhitha kana gukorwo te kuhe mwendwa waku namba yaku ya thimu kana password yaku no ukorwo tariho tondu gutire kindu murehithanira riu koguo ni hakwa ndingikorwo ndina thina as an individual. Yes, koguo we nduri na thina? Ni ndina thina. Ni tondu ndumiriri nyingi iria twamukirite haha reke nguthomere ya mbere. Yes. Arauga ni mundu wi Kajiado Gatakaine na arauga nie kabaheane ingi yothe ya M-Pesa no ti ya thimu iria kuhota gukorwo akihuthira thimu yakwa. Na no nyende nguria atiriri gukinyaga ha ni tondu maita maingi hindi iria andu maradate ni ukoraga ni raithi muno maundu macio gukorwo ni muramaigirira nginya metha-ini na mukaririria. No hindi iria moingira kihiko-ini ri maundu maya makagaruruka ugakorwo ri utiga pini wina nginya no nginya hutie na kiara ingiwikire uthio nigetha ikorwo ikihinguka. Tukinyaga hau atia? Kindu twitaga intimacy thiini wa marriage. Intimacy ni kuhoshana. Ni ukoraga andu maingira thiini wa kihiko andu ni magia na ihinda ria gutihania haha na haria tondu kihiko gutire kihiko ikoragwo ki ready made. Kihiko ni gwakwo giakagwo. Riu wona andu maingira ni ukoraga ngi ni tondu expectations maybe mari nacio hari kuingiranwo miaka ya mbere iri na nuthu itatu ikoragwo ria gutihania as in nigetha muhoshane muhote kuingirana. Na mahinda macio no makorwo mena ugwati muno ni tondu ni kuri andu mahoshanaga muno makiria na ni kuri andu moranagwo muno makiria. Riu mahinda maria andu acio moranwo kwagia na kindu gitagwo emotional disconnect. Niho ukoraga riu nginya maundu ta mayo ni mona mianya ya kuingira. Mundu akoragwo akigua ena more emotional connection na mundu wi kuraihu nake gukira uyu menake nyumba. Wakoraga andu acio ni ta matigana marieru muno kihiko-ini. Riu koguo tugitua kuga atiriri technology ndiukaga kumba kindu yukaga kumagnify kiundu kirariho. Undu no kana thimu ni kiundu kirariho thimu no kumagnify ya magnify. Yes. Haya, kuri mundu wanjira ati we thimu ya mundu wake ri no ahutirie akimunengereria mwikirire mwaki-ini na ndenda unjire atiriri hindiria turi wendo-ini ri maundu maingi muno tutihithanaga no ugakora ringi hari maundu maingi muno matumaga mundu age gukorwo nginya ni arathie kana mundu akorwo nginya ni arathie na thimu kioro. Ni ta maundu mariku maya? Uhuthiri wa thimu no nyende na uhoro wigie kuhithana maundu ri tugayanie maita meri. Ni kuri gukorwo thimu yaku itari exposed muno na mwendwa waku ni tondu wa kindu twitaga privacy. Privacy no ukorwo wikirite codes no ikorwo tari na thina na mwendwa waku ni tondu kugua ni tondu ariri ku respect space ya mundu kiumbe tondu mahinda maria mohikania ri mutitiga gukorwo mundu ucio akoragwo ari o muoyo gukorwo na space gake no akorwo na maundu atari no nginya kumenyithie no matire na thina. Koguo riu ni twitaga privacy. Maundu ta mariku macio matangikona thina? Ni ta maundu biashara uria mararia ringi na brothers ciake family yao kuria umite maundu ringi ta macio guo maundu matari magikorwo ona ngeigirira metha-ini uguo ri matingi affect kihiko kianyu macio nimo ndirauga. No hari part iyo engi ya kindu gitagwo secrecy. Secrecy ni gukorwo ni uretigira kuhithuria thimu yaku
nigetha ndukahat mwendwa waku na nigetha ndukamuhenie riu kiu nikio riu tungikorwo tukirorera muno makiria tondu kiu nikio kiranina ihiko kiu nikio kiranina andu mendanite ngwataniro yawe igathira ni tondu wa kindu gitagwo secrecy no horo wigie privacy ni ukora mundu ne uko na mahinda make kana o privacy wake undu ati undu ngikorwo ki affect ngwataniro ya na muthuri na mutumia no riu mundu wina secret wina thiri ucio ni urakora arathie nayo kioro ucio ni urakora ne aratiga ona metha iguru guo handu ikare rorete iguru guo ni arainamia cigagwo inamite na hari njiguaga hari uguo ni hari kaundu hari kandumiriri ikoragwo igituma ugiona ikigwo guo inamite ri ena ndumiriri rakora igituma ni tondu utigakorwo kuna andu makuhura ena mandu makuhura uikie ritho uguo urie na mundu ucio wetwo njeri no ucio wetwo ceri yes na tajira atiriri hindiria kana maundu maya mothe makihanika ri twi ndugu-ini tutibati gukorwo na thiri na ringi ugakora ni ndita wa Wambui thimu yakwa ri ni gukora mundu ta Njenga wa Wambui ni ekunjita hai kamami ugakora mundu ta Haruni ni anjira haibo nona tumaretwa tu ringi ndita ringi riria ndona ka message kataka kana ringi ugo rauga ni nguria Morino kana Njeri no ri fatie kuoyo ndu ucio ate nigetha gutigirira ati tutirakorwo na thiri ici cia thimu. All right. Riu ri nigetha maundu ta macio uguo moke maingire Wambui ri ndauga kihiko gikoragwo na dynamics ciganona ta ithatu uguo iria major uhoro wige kindu gitagwo trust trust ni gwitikia mundu waku o no korwo hatari na proof ungihota kumwitikiria nayo you just trust your partner undu cio ngi ni kuheana itio gutiri kuimana itio kihiko-ini undu cio ngi ni ukorwo no kinyaniria mwega Wambui witu mahinda maria maundu macio makorwo mega ri ona mundu ucio akore wititwo kamami ri kana akore mundu tanie maybe ringi wititwo karitwa kangi ringi ni kuria wenjagirwo kana kuria ndutagira wira kuria rutagira wira na nginya ringi ona ni ukwaringinywo na andu a Safaricom magikwita dear customer ritwa dear ukakwaringirira hire thina no undu ucio ukaga ni tondu umanite na riri ni mwitikanitie he handu mistrust ya igirire he handu mwaganire itio he handu mukoretwo mutena kindu twitaga riri transparency mutari na wetagwo atia transparency kumukania mutari na kumukania hagikorwo hena mianya teo ri nio twitaga loopholes ri riu kaundu ta kau uguo mwendwa waku one wititwo buburi ni agukorwo hena kaundu gekumbika thiini wake ni tondu maybe ringi ni kuhinga uracereirwo handu homwire uria kuri urariri ura brush it off na mundu ucio arathoma arona tari kaundu wa hitha riu koguo mundu ucio no akona ndu akuihuriria atiriri tondu mundu uri no korwo cio maramwita buburi ni warari no hingo ria ahithire ndamuria niki aracereirwo riu koguo niko njugire atiriri technology ndiukaga kumba maundu yukaga kumagnify kiundu kirariho wakwa ringi ni hagite trust andu ni mwaganire itio ni mukoretwo mutari na kumukania communication ukinyaniria mwega ti kwaraniria ukinyaniria uyu akiaria na rakinyiria uyu akiaria na rakinyiria so mahinda maria makorwo ndu cio tariho riu undu uyu wa thimu uingire ho hatu maundu ringi ta tu uguo ni hurirwo thimu ni waumanja undu ucio ni ukwambia kumagnify tondu hena platform irekiritwo hari na mundu uretwo githua koine wa Kamacharia na rauga thimu ni kindu private mundu ni ikare na yake ndiye kana njitikanirie nake kana ndigane nake tondu ndirageria gwiciria atiriri ruo ngikorwo ngukuhe password ciakwa ndakoma ugutura thimu-ini yakwa uroraga no wa ndumira message ikorwo i private kana tutige gwikira password turi othe fiu. Okay, reke twarie uhoro wigie wendo kana uhoro wigie kuhikania kuhikania ri gubataraga kindu gitagwo urata urata ri we witagwo Wambui kana na ni njitagwo Blessed ri ni twitaga self ikoragwo na miena ina Wambui hena self itagwo public self ri ni we
uria tukuwi na ni wi uwi na hari na kindu twitaga private self private self ri ni ria wi uwi na ithui tutikuwi hene ngetagwo riri kana tiga uthina kuu mbere riu thina wa mahinda maria moingira thina wa kihiko ri private self wi ori ibataraga ikorwo witikiritie mwendwa waku aingire we private yo we uwe na mwendwa waku ndakuwi wabwitara kenjari haha na mbere ya mwiroreri witu wa Inoro ni ati mundu angikara na private self yo thine wa kihiko andu acio ni magagukorwo me intimate andu acio ni magagukorwo me friends na riu haha niho horoka riri mundu ucio kuga atiriri ati wenda ati thimu ni private ko ni kuga atiriri ena private self yake kihiko-ini of which mahinda maria mundu ucio egutura private self yake kihiko-ini andu acio eri magutura mahana two strangers magitura thiine wa nyumba emwe me thiine wa kiganda gia guthondeka ciana no mararehe twana tondu andu acio ni strangers tondu mundu uria ena thi yake atetikiritie mwendwa wake gukorwo agitonya no ndu ucio ni gukoretwo ugicungiriria maundu maya turona ugakorwo ati no ahikira mundu no we na thi aku wenda gutura wi wiki nake ora nake agikora nake ena thi yake arenda gutura wiki ni mugutura muri strangers niki ni andu ageni mutiramenyana na mahinda macio ona moikara uguo ri niko nginya thimu urigwo na yokari igutuma mundu athina mbere na kwiyumba ari thiine wa thio ni waigwa mundu ucio akiuga atiriri ati muturire wa mundu ni private ungithina muturire waku private thiine wa kihiko he kindu gitagwo kihiko utakaingira tugaga that marriage will be a marriage what is a marriage ni kundu urona tofataire gukinya na ndugakinya noguo niguo andu ingi mahana thiine wa ihiko ihiko cia andu ingi ni marriage ti marriage tondu ni ciirigiro cia kundu mendaga guthie na matigakinya niki tondu andu ni maingira mena maundu ta macio mena thingo gwikiranira thingo they are words kihiko gothe kigikorwo kina thingo na ni ruthingo ona ni wandikite hau uguo mbwakari ugerie gutonya rugura ruthingo ru kihiko kiu gutire hiko gigakinyanira ni mugutura mwina status ya muthuri na mutumia andu makaigaga ora ni muthuri na mutumia itha wang'ania na nyina wang'ania no in the real sense kuringana uria Ngai enda kihiko gikorwo kihana mutire mwatonya na tondu na ri thaa ritutengeretie gututengeria ri hari mundu urauga Wambui thimu nicokire kwagirithia maundu mothe otiga kuharagania micii ihiko wendo na wihokeku na ngwiciria nikio turakora turi na cietagwo unclaimed assets wakora ringi mundu ni ari na thimu na mbeca M-Pesa-ine but thiriria tondu wa thiriria toiganiire cia pini na kimutumia kana muthuri ndangihota gucikinyira no nducio nugo tugire atiriri ni wega gutigithukania kindu gitagwo transparency na surveillance mundu waku atuika ni atuika open kuri weri tiga go spy ugithi thimu yake tiga go spy nduga spy thimu ya mwendwa waku ira na atiriri ni ndirenda kuingira thimu ino yaku ni tondu hena maundu 1 2 3 nake mwendwa waku ri akorwo akwihokete na ni mwendanite ri agakunengera now leke tuke hau uhoro wa ati andu ni mahithanira undu cio ni cungiriirie no to unclaimed asset ni maundu maingi muno maria macungiriirio ni uhoro wigie kwihithanira ugakora thiine wa muturire ni wakorwo nginya utari na cama ugakoraga mundu ucio o uria tuga ni agia na kindu gitagwo emotional disconnect tondu ni akorwo na thimu muno gukira uria ena mwendwa wake yes kau ni gathina ndona mundu atumite message iyo na hari mundu urauga atiriri ni ndari na smartphone igithuka na twaciaga na muthuri wakwa na yathuka ri agurire yake na nginya profile agikira muiritu ungi na no twinake nyumba no profile ni muiritu ungi na akauga ati riria amenyire akauga ni aramutwiria muno mwire ciugo nini tu riu ha muthuri uyu ri tigutwirio aratwirio niwe ukoretwo akiingira thi ina thiri na mahinda maria kihiko gitiakagwo na thiri no nyende mwiroreri witu Inoro amenye uguo ungikorwo wina thiri wina cio thiine wa kihiko kana ni uramenya muturire gutura ni ugutura na thiri utakahithuri he muthuri waku
njiraga andu atiriri tiga kuingira kihiko-ini to ni uguthie guthukia muturire wa mundu uria ungi riu koguo ri haha ni muthuri uyu maikare thi na mutumia wake no nithie mutumia wake atiriri nie hari nie ri ni ngwihokete na nie njihoke ni tondu no ni opini yakwa ino ni password na mahinda maria kwenda kuingira thimu-ini ino yakwa ri njiraga ngakunengera gukira ri ukorwo atiriri ati gutuika athuri ni makomaga muno no atumia ni mokiraga utuku ugicera nyumba ugakora ringi mutumia ni ambirie gucera thimu-ini yaku na ndakwirite riu ri undu ucio wakorwo wi mwega wa mbere no ni atiriri hena undu utehokete mundu uyu na ni mwagite ukorwo mwina open communication undu ngihota kumwira umwira atiriri mwendo wakwa hana na hana hatirathie wega na thimu ici ri kana thimu ino ri no ikorwo igicangira tugwikira mihake hana atia iguru rigie thimu citu tukwira na atia ni ubataire kuingira thimu-ini twi nawe na ni utabataire kuingira thimu-ini twi nawe no ona mukorwo mwina mihaka mugwikara thi mwaranirie mugwikira mihaka yanyu ya kidigital ihana atia yes hari mundu ndero mucokerie na kiugo kimwe tu yes aroria atiriri riu urenda utwira we ni uhete mutumia waku password uria kuri ni atiriri mutumia wakwa password yakwa ngihingura ni aramiona ni amiui hau na ngienda kuingira ri no aingire ndagika o ciothe na ngiona undu wothe wi hori ena rutha rwa gukuria anjuria atiriri conversation ino ri ihana na ni tondu wa uigiririkire no hota gugimutariria ndimwire ino ri ona ndie ndiramiona uyu no monga mundu ranyonire Inoro TV ni na raigwa namba yakwa aragituma message gike kiambi ona ndimui tondu ndirigete gutumirwo kaundu ta kau riu ngari mutumia wakwa ngione no riu ri ni guthina kumwira mundu wakwa thuthuria ka message ke haho kega kwiruta yes ka message ke haho kega gutumira kuri mundu na ngwiciria ni kaundu ingenda hutio hanini Elijah aranjira githa githiete guthie ni kurikia turarikia na rauguria atiriri guthiaga atia tondu ndi gwitu na thimu yahurwo ni muthuri mam ni arakaraga muno na ndamwira ni ngucoka gwakwa ni anegenaga na ni tu message dona ati we wahurirwo ni mundu ringi muthuri waku ni ekurakara kana hihi hari uria ungikorwo ukiaria na thimu mundu akorwo akiona totari riu ri wambui witu ri tugire maundu ma mothe ni gucungiririo macungagiririo ni muthingi kana mianya kana loopholes cikoretwo ciekuo if at all mwena kindu gwitagwo kwihokana inyueri trust yanyu ndiri ya breako ona mungeraniria ungehorwo thimu ni hau ni mundurume mwina muthuri waku no akorwo atari na thina mundurume horirwo ni mundu wanja mutumia ucio no akorwo atari na thina mungikorwo mwina communication njega mwina waragania thimu ona ngihurwo ihana atia undu ucio ndungicungiriria mwendwa waku ukorwo na maundu mungikorwo muheanite itio thimu ne ngihurwo mutingihota gukorwo mukiurania maundu no mahinda maria maundu macio matatu makorwo mena each niguo tugaga makorwo mena tuthina thimu one ngihurwo one tauma ya kiundu ona ni ya wira-ini no nginya iri ici ciuria cieho na nikio ndauga thimu tio yukite kumba kindu giki yukite kumagnify kindu kiumite handu hangi yes ni ngatho muno tugacokia ngatho muno mundu gwitwo Elijah ndaigua kinjira tutirihire hau na ni ngatho cia mwanya muno ni guka no ni ndirona mundu gwitwo andu aria othe makorwo magitutumira ndumiriri ngwiciria ni direct tutangirikia muthenya wa umuthi ni tondu ngwiciria to ria kwiragwo thimu nicio ciokire kuharagania micii ndumiriri ria twakorwo tugitumirwo haha ni ndumiriri tutangirikia guthoma ni tondu ni nyingi biu na ngacokia ngatho ona kuri we mwiroreri wa Inoro TV ni tondu woria wakorwo ugitikira gutwarana na ithe kuma riria twambiriirie mohoro maitu ma thaa 3 nginyagia riu twakorwo tukiingira ndereti-ini ya micii itu ngatho cia mwanya na kuri aria othe makorwo magitwirorera marugamirirwo ni Jimmy kana Babarayo ari kuria mwena wa Huruma Eldoret mundu gwitwo Dan wa Kiandutu na Elijah Gathua wa Punda Milia ngatho cia mwanya na ngakwendithiria weekend njega na muthenya wa rucio tugithie kanitha ni njitagwo Wambui wa Macharia nake mutauri witu na njira ya ciiko ni Liz Wangari.